Wetakwate. Normally kwelolela. Normally kwelolela. Magegele. Magegele. Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Salimika hewani, salimika hewani 254 Kegwa kuhihua mulio mashete shwa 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 O Jumamothi ni twekenere live mitambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Joroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Karis Onagiria kanyama anyama tureke tu kameruka jimete kora yumo Negũthũngũtha twaranĩrie iheo mama mwagũkwagira Kegwa kũhihua mũrĩo Jumamothi ũtukũ thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme Kayũka Mũingĩ ũtukũ thaa 4 nginya thaa 7 Kegwa kũhihua mũrĩo.
twecokeria haha thiini wa Kameme TV ikereka ni ria humuka ni ithaa ria keri tukinyitanira nawe no tugo ndakwira wanyona ndina matonyo magukorwo tugithongia miri itu kana gym workout na I mean ni gukorwo gwikwega riria uraenda guthithina kana gukorwo ukikirutithia mwiri waku wira just to move kana ni ku exercise ketuge ku exercise ugakorwo ukiri na ngwire ciagireire na ge kunyitaga ni muno makiria kahinda gatari kuraya ni tukunyitanira na mundu ugwitwo our trainer nigetha akorwo agituthongia haha na haria but before that rene ikereka twanjiriirie kiumia kihituku nigetha gutigirira ati to gwika uria madagitari to kuga uria madagitari maratwira ni kusema na kutenda yes ugakorwo tugika na ririkana maundu maingi maria twekire hindi wengi matiafataraga kindu gigwitwo equipment kana matiafataraga woe kindu ni mwiri waku ugeka positions itiganite no gakorwo ugihota gukorwo ugithongia mwiri waku otoria gukiagireire koguo uguo niguo tugukorwo tugika muthenya wa umuthi nigetha tukamenya atiriri riria na hihi no wiyurie ni itangihota gwika atia twino twari nake ni akoragwo akihota gutuhe variations kana ungeremwo ni gwika undu mweri ungihota atia gwika undu uyu ngikahinda gatari kuraihu ni ngugeria kuririkana otoria arohe gutika wa kundeithia gukorwo ngika maundu ngajiririe kana ngika maundu maria twekire hindi iyo ingi ririkana no waranirie na ithuĩ harĩa thĩinĩ wa Kameme TV Kenya we uranjia thabari yaku ya exercising remember it's never too late kiumia giki ai why am I seeing kiumia giki tagikarite muno turai na World Bicycle Day ririkana ona gutwarithia mwithikiri no hote gukorwo ugisweto bata ni uthithine ngoro yaku ikorwo ikihura wega ugakorwo gika cardio na gikorwo wina thabari ya gukorwo ugitinia weight yaku tondu ririkana mundu wothe thongagia mwiri wake kaingi tiko lose weight acha ona ni kuri fitness ketho hotage kwambata karima kahora ukahota kwambata stairs ugatiga kuhaica lift ukahota gukorwo aikorwo thiaga hiking ona muno ukiria ukahota ukona energy ya gwika maundu maku na guthaka na ciana ciaku twina challenge itu ya muthenya wa umuthi na nitwako tugithakirwo hauna ni nguthia hara nigetha ngerie kumeka wewe mucie no hote gukorwo ugika challenge iyo na ithuĩ ni challenge ya go squat na ni tuonio ni mundu gwitwo trainer witu na ni gukaroka uria ungihota gukorwo ukimeka nigetha uhote gukorwo ukiachieve na ririkana mere ni tiganete na otoria tutwaririe hindi wengi agikorwo ni weight winayo twanjirie na mundu wina weight yondo na me accumulate kana ndwa migeire kana ndwongereire kilo icio na thiku imwe koguo ndukehe pressure ndironire mundu gwitwo Jesam ni mwana kiorio tuthondekaga njuiri guku tondu na anake ni magithondekanaga njuiri video ya mundu celebrity postete video yake ya thabari yake haria anjiriirie na haria ari akioria Jesam akioria kana I achieve that by Monday no nginyo go by Monday no kaingi wonaga nginya mundu akienda gwika hiki ni arenda flat tummy akoria kana no hota gwika intensively 5 months akorwo akinyiha nake hihinyo aikanire ngwini hiki na agie na flat tummy no ririkana ni gathabari no kianjiriria give yourself some grace tondu agikorwo ni weight twari horo wayo ndiokire na muthenya umwe agikorwo we mutumia again remember atumia ni affectagwo ni maundu maingi ni kuri na maundu ma hormones ni kuri na mundu ugite mwana wake urarigwo ka baby fat gaka gutwara koguo onawe give yourself grace o kahora fata ni wanjiririe thabari ndaya yanjagia na ikinya rimwe ugatigirira ati ni weka kaundu kana ni gutembea kana ni gukorwo ni kuruga kana ni go skip tondu na go skip ni kwaho agikorwo goal yaku ni gutinia kilo ririkana ni weka kana tigirira ni weka kaundu ga guteithiriria gutinia kilo ciaku agikorwo ni go keep fit by the way tondu he mundu endaga gukorwo tu akorwo fit ngoro yake ni rahura wega thakame ni racera wega na riria wa exercise uiguaga nginya mwiri ni watuika rejuvenated koguo ona agikorwo goal yaku ni gukorwo keep fit on nawe no ukorwo ugifata ni weke maundu maria magiriire no gikorwo ni hindi uranjiriria na nduyo kwanjia ku ni wega we the trainer akwanjiria thabari ino na kwina information nyingi muno kure thiini wa internet to kuthira internet gwika maundu mataraguteithia kuguo ona ungithii kure internet ni usearch he maundu ungikira mucii gwenda tuthakirwo challenge ya muthenya wa umuthi tukorwo tukimika hamwe njoke thii mwena uria ungi ndore kana hihi ni nguririkana mamwe ma maundu maria
twekire hindi wengine twekire exercises itiganite niguririkana na geria gukorwo ngigeria kurora kana niguririkana imwe cia exercise iria twekire nigetha tutigirira ati onawe hiyo tonire show ya hindi wengi kana we wari beginner kana rajaniria na ithui ugukorwo kianjiriria hana ngwiri ici ciothe they are friendly ndurabatara kindu kuoya na hiyo nangiko ni kuoya kaingi toiro no we ginya gibuyu kia rita igiri kina mai koguo ni indo ngihota kuona mucie ni indo ungihota gukorwo ugiki access hatari na kindu gigwitwo stress na ririkana ha thini wa Kameme TV Kenya no twaririe by the way ni uri wageria ku exercise no utwire ni rita ria kuria mbere o achievete hi we urageria ri ni utete kiro angiko goal yaku ni gute kiro wora keep fit ni hotete go keep fit ukipaga fit atia ni utembeaga do you go for walks kana ni mugi murithurio town ni andu megwitwo kanjo ungirigwo ukwanjiriria na mwena uriku koguo no utwaririe hari thini wa Kameme TV Kenya nigetha tuhote gukorwo tugitwarana wega ikinya gwa ikinya na ririkana mundu gwitwo trainer witu ni atwendi of course arume na atumia ni matiganete tondu kaingi atumia aria maliftaga kana moyaga indo ditotani thiku ici ni ndiroya ni ndathi ugo graduate atumia ingi ni metigiraga ni mekugia icoka kana ni mekuhana mundurume miri itu by the way ni tiganete arume ni mari testosterone area tumaga mahote gukorwo hihi makinene kana na makagia muscles no atumia kaingi ungikatuika ni uko achieve goal kana mwiri waku utuike okuhana ta wa mundurume ni ugukorwo uikarangite koguo rimwe ndugetigire guthie na kugeria maundu kaba ugeretie no utanakinya kuure we urarigwo ugwika atia have you started by walking utembea tu ugatembea ungihota gutengera no utengere ungihota gukorwo ugikiruga kana ugiskip no ukorwo ugiskip na maundu maria tugukorwo tugika muthenya wa umuthe turenda kwira matarabatara kindu ugigwitwo equipment kana tonginya ukorwo na kindu no ukorwo ugithongia mwiri waku kana ukorwo ugiki exercise hatari na kindu urabatarania rikana na kaingi nyonaga tariu imwana igithaka mubira ku ni kundu kungi mundu hota gukorwo agithigina no kunibatara gutengera kuguo kwina a lot of cardio na ririkana hindi wengi ni twekire kindu gigwitwo itagwati eno sit up na gitwira sit up ni kumia yumagia kindu gigwitwo nda tiko lose kana tigo teteaga nda ni kumia yumagia na gitwira kaingi andu amoragia gatage guthira atia gatakaningagirwo riko ni urarora portion irio uraria ni urarora kiria uraria tondu to guthie gym osokoka oikarathi na green tea tondu green tea ikiri healthy na idathi ru wasinda kuria wacoka woka guku wa momora kabisa ru urako kimomoraga koguo ni wega ona gukorwo tugibacirira mirire itu nigetha mirire nayo igakorwo ikindu kiega tondu twerirwo abs are made in the kitchen haria riko niho guthondeka ni uraria greens ciaku ni urakorwo ukinyua mai maku wega ni urakoma wega tondu na turani ubataranagia na trainer ni atwirire ona riri urathongia mwiri at least thikũ 3 kana thikũ 4 muthenya ni ciganite ningi to muthenya o muthenya tondu riria ura workout ni muscles ciaku utuangaga tondu ucituaga nigetha ciakwo ni kama unabomoa ndio uzijenge koguo ni ukuhota gukorwo ukirest kana uhuruke thikũ ta 2 nigetha mwiri waku uhote kurecover na toro ni mwega muno by the way ugateithiriria mwiri waku gukorwo ukirikava no ukahota gukorwo ukicokereria akiria wakorwo ugikiban koguo umuthi tuna ginya challenge ndora ni huthu muno ni ya gwika squats no dikwenda kuga ni huthu tondu he mundu tangihota go squat uguo na nikio tugukorwo twina trainer witu atutaririe mundu ngeremwo ni gwika uguo ri ekwanjiriria ha na hihi ri ni turona maundu maingi muno thikũ ici ma trends ciukite cia andu marate kiro na njira itiganite andu ni maranyua ndawa iretwa ngando ndikumwirira ni riku nigetha mutigathi kuga mugure muge ni nonsizi wa mwirire no mundu ogwitwo murathi wa cegeri ni egututariria atutariria tiriri the right way na hihi mundu yaga kahinda kaigana tena ni maundu mariku magiragirie tondu ringi maiga mimi sifanyi tena no murathi ni akirikitie gukinya na ngwihoka ni ndaheana basic information enough itekuogomia hando nigetha atutaririe uria guothe guguthie no atuire muno makiria ni kuria mukulile diet abs are made in the diet horo waku murathi no joke hau riu ohana atia nidie na bara no gawe nidie na uru kigeithie mwiroreri mugeithie mwithayo ngwihoka mwithayo yes nditogo murathi wa cege ngwiciria tabarire itu yo muthi no turathi na mbere no sisi nyamutaririe wega muno o uwa ikarika pia last time ati ni makuria niko kwina bata muno
kunyua maĩ na kuhe mwĩrĩ waku rest ya kuigana. Kwĩ andũ ũguo no cia kũroiga, kwĩ andũ magĩrĩire kũhũthĩra ndawa citarĩ njega cihũthĩragwo nĩ andũ manyuaga type 2 diabetes. Ndawa icio ti njega ona hanini, na cirathũkia andũ aingĩ mũno nginya cikamae nginya cancer ya mĩmero na gũthũkia nginya njĩra cia ũciari. Koguo tiga kuoya shortcut, rĩa wega. Kaũndũ gaka nĩ atĩ wĩhe time. Ndawa ĩyo kata kau karatũma ũrakare mũno ĩ, gatino kau na mũthenya ũmwe kana wiki ĩmwe, nĩ koete mĩeri mĩingĩ. Koguo nawe wĩhe kahinda nĩgetha gathire. Ndĩrona nginya kwĩna slimming wire. Andũ maroria mũrathi mwega. Mũrathi nĩgetha inyihie mĩrĩre. Mũrathi ũhoro waku. Maũndũ marĩa mokĩte thutha ũyũ rĩ, andũ arĩa mathiĩte hau kabere tũragia na my aunt kaingĩ koragwo US anjĩraga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mathiĩte rĩu mũndũ athiĩte ũkuĩte ariũke akore maũndũ marĩa marekĩka thaa ici akiuga acokio kũrĩa ima. Waya nacio ihana atĩa? Nĩ onete cio slimming wire? Aca. Ndũonete? Ũthethea? Ici cirekĩrwo kanua, ici cirekĩrwo kanua nĩgetha ndũkahote kũrĩa mũno. Ndũkarĩa mũno. Nĩ ũrimũ. Kwaria macio nĩ ũrimũ. Marauga atĩrĩrĩ atĩ thia poison ĩrĩa mũndũ aranyua rĩ the better. Anyway, ũmũthĩ ũkwenda twanjie hana, ndonagia twĩna challenge ya video. Ũmũthĩ challenge itũ yuma ya magũrũ. Yes, magũrũ. Yes. Okay. Challenge itũ yuma ya magũrũ, koguo ndĩra tũthiĩ na mbere ũhoro tu wa magũrũ. Tũtigwĩka maũndũ maingĩ mũno. Ndĩratabarĩra tũkorwo na mazoezi matatũ kana mana, nĩgetha tũhote gũcokera, nĩgetha mwĩroreri ahote gũcokera, ahote kũnyita tũmaũndũ tũigana ũna. Challenge itũ ya mbere mwĩroreri, ngũhihoka nĩ mamiona wega, mũndũ tangĩhota gũturia iru ũguo ndĩraturia na kũrũgama. Okorwo ndũngĩhota wĩnyitĩrĩre handũ, okorwo nĩ gĩtĩ kana cuma kana gĩtĩ, koja gĩtĩ gĩkĩ gĩa gwĩtira, nyitĩrĩra gĩtĩ ũgaturia iru kahora na gũkũ kũngĩ coka ũkarũgama ũguo. Koguo those are now, ĩyo nĩyo ngiuga nĩyo basics ya mũndũ rĩngĩ wĩna rĩngĩ nĩ mũritũ mũno makĩria kana ena injury cia maru kana mũgongo ndangĩhota gwĩka ũguo atakũnyitĩrĩra handũ. Koguo no ũnyitĩrĩre handũ coke wĩke ũguo. Rĩu no ngeria angĩkorwo no sawa no njũke mwena ũcio nĩgetha hote kuonia mwĩroreri. Ĩno waiga nĩ yake? Ino wega wayo we. Tarĩu ũndũ wa mbere nĩ njega tondũ rĩrĩa ũreka ũguo gũsquat hanini ũguo nĩgetha ũhote gũikũrũka thĩ, nĩ ũra engage core yaku. Core ĩno yaku ĩno tugaga nĩyo core muscle. Core ĩkoragwo ĩna kĩ na kĩ? Core ĩkoragwo na enda ĩno. Nĩ nda. Nĩ ĩkoragwo na mwena ũyũ na nĩ ĩkoragwo na thutha. Ĩno nĩyo core muscle. Yothe hamwe. Wanyita. Nĩguo. Rĩu haha rĩrĩa ũgũikara ũguo nĩ wanji ku engage ĩno. Gũturia iru gũkũ ũguo kwa mbere ũkahutia glutes ciaku. Glutes nĩ njikarĩro. Glutes nĩcio njikarĩro. Cicio twendaga mũno tũthiaga. Nĩcio hiki mendete mũno. Ici nĩcio njikarĩro. Koguo nĩ ũrahutia haha, ũngĩinama ũguo nĩ ũrahutia muscle ĩno ya mbere, ĩno ĩtagwo quads. Nĩ ĩtagwo quads. Ũgĩikũrũka ũguo. Ningĩ waturia maru ĩ, ũkĩrũgama ũguo. Haha he kamuscle getagwo getagwo atĩa karora rĩtwa pelvic muscle. Pelvic. Gaka ĩ nĩ gateithagĩrĩria mũno flexibility yaku ya haha. Na nĩ ũkora andũ aingĩ nĩ tũkoragwo na ruo wa haha ũguo hip line, na tũtihotaga kũmenya ũrĩa ũngĩhota kũ exercise. Rĩu gwĩka kũgũrũ ũguo peke yake nĩ ũrahota gũ strengthen pelvis yaku. Maũndũ maya nĩ mekwagĩria maũndũ kũndũ kũngĩ. Maũndũ maingĩ mũno. Koguo gwĩka tu ũguo, kũhiũria kũgũrũ ũguo nĩ haha ũrageria kũhe hinya nĩgetha joint ciaku cikorwo cigĩkatĩa ciraruta wĩra ũrĩa gũbatiĩ. Ningĩ ũkĩrũgama nĩ ũrahutia kamacu gaka getagwo calves. Squamby bata? Yes, mũno. Nĩ njega mũno squamby na muscle ĩno ya thutha ĩno yana haha thutha. Icio nĩ cie bata mũno. Koguo rĩu ũkĩrũgama ũguo ũra engage squamby yaku wega na hamstring yaku. Koguo rĩu nĩ rutithĩtie wĩra haha wanjĩrĩtie kuma gũcoka na thĩ, gũikũrũka na thĩ. Alright. Nĩkĩo ndĩraigua mũthĩ kũbangĩte tũbũke tu magũrũ, ũndũ concentrate na exercise cia hutania kuma haha core gũikũrũka thĩ ũguo magũrũ. No ti ũndũ mũritũ ũguo ndũkamake. Tũkwanjĩrĩria na kaũndũ kahũthũ mũno twĩka hamwe nawe. Tũkwanjĩrĩria na pop squat. Ici ciĩtagwo pop squat. Ũkaikũrũka thĩ ũgacoka. Wanyita. Nĩ cirĩ marĩtwa maingĩ, kwĩ mũndũ rĩngĩ ũciĩtaga kaũndũ kangĩ. Koguo marĩtwa maingĩ ma gym nĩ ũkora exercise ĩmwe ti universal language. As long as itiretwo Bulgarian. As long as it's not Bulgarian split squats, you can give no anything else. Nyamũ icio ciarĩ cia andũ. Aca nĩ cia andũ. Na nĩ njega mũno by the way. Nĩ tũgũka hau. Aya, twanjĩrĩria haha kahutia. Tũgũika 10. Mwĩroreri ũcio wĩ mũciĩ ũcio ũtangĩhota kũrũga ũguo tũrarũga, ndĩrenda ũkoya kũgũrũ gwaku kwa ũrĩo kahutia ũgacokia kũgũrũ thĩinĩ. Kahutia thĩ ũgacoka thĩinĩ. Ndĩrenda wĩke 15 peke yake,
mwĩrĩ waku ũgĩe ũrugarĩ kuma hau twanjĩrĩrie mazoezi maitũ ma ũmũthĩ ũguo ĩno nĩ warm up ĩno part ya warm up bado no exercise ya magũrũ nĩ exercise bado ya magũrũ no bado part ya warm up ũguo icio nĩ cigana 10 5 more 1 2 3 4 last one and 5 basics ya tukwanjagĩrĩria gũkũ nĩ niĩ ndĩrekĩte leg day kuma hau ndĩrenda rĩu twĩke squat ĩrĩa ya kawaida no mũthĩ tũramĩka tũkĩmixaga na ũhoro wa kohani koguo ũgwĩka squat prisoner squat ĩtagwo prisoner nĩ ũndũ wa kũnyita kĩongo nĩ andũ tarĩ cia jela ya maabusu zile za jela ũga squat koya iru kahutithia ũguo tu twanyitana ũguo koguo nĩ prisoner squat haha ũkaĩka squat yaku ũgokĩra kahutithia iru coordination ha tũcokere haya tũcokere tũthiĩ iru opposite okay ũguo tũthiĩ na mbere haya 10 peke yake ĩyo nĩ ĩmwe warĩkia kĩrĩa nĩ ĩmwe yes magũrũ merĩ nĩyo ĩmwe icio nĩ igĩrĩ tũthiĩ icio nĩ ithatũ icio nĩ inya icio nĩ ithano ithathatũ mũgwanja wanji kũgaigua ĩni nyanya kenda na mũico icio nĩ haha nĩho tũrathira break tondũ ndireka ndĩraigua nĩ haha nyamũ icio nĩ cia hũmi ũyũ nĩ kwanjĩrĩria tũranjĩrĩria nĩ kwanjĩrĩria ĩno ĩngĩ ya kerĩ tũtigwĩka tũrũgamĩte yatuĩke kĩndũ twĩtaga nĩ ũtwe twambe tũikĩrie tũikĩrie tũgĩcokereria rĩ tũthiĩ na mbere na direct na ĩkorwo nĩwarutithania wĩra na ithuĩ ũguo twanogora mwĩrĩ no ũkunde tũmaĩ nĩtwa Copola match ũhuhie woe mĩhũmũ ũcoke wone video itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ cokererie na mũndũ ũgwĩtwo Chege Kahinda atakĩrĩ kũraihu ndũkae gũthiĩ haraya yakĩhoma Urerorera Kameme TV. Njĩtagwo Evangelist Lucy Wangũnjiri ngoragwo ngĩnyitanĩra nawe kiumia rũcinĩ kuma thinacara kinya thaa 4 thĩinĩ wa program ya Itaha rĩa Muoyo. Rĩu kuma twambĩrĩrie Itaha rĩa Muoyo nĩ mĩaka 25 ndoiga mĩaka 25 years tha cia Ngai igakorwo cirĩ hamwe na ithuĩ. We wĩ mũira Ngai aneka maũndũ manene ngagega nawe ũkagega. Kiumia mweri 8 wa June ikĩrũgama thaa 7 ũkai tũrũrũngane kuma kona ciothe haha PBB Victory City Primary School haha Ngara tũke tũrũrũngane twĩre Ngai mĩaka 25 mwathani waneka maũndũ manene. Njĩtagwo Evangelist Lucy Wangũnjiri Ngai arotũra arĩ Ngai waku arĩ igai rĩaku arĩ ũteithio waku tene nginya tene. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No korwo andu ni makoigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ida-inĩ ta rĩrĩ kũihũrĩte nduma, may God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki. Na kiugo kia muico gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences.
We must learn to accept finite disappointments but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Thirikari ya Murang'a County itogoretio ni Governor Irungu Kang'ata ni marakurehera kigomano kinene kia biashara nikio Murang'a Investment Conference. Kigomano giki gikahanika kuria Thika Greens Golf Resort tariki 13 na tariki 14 mweri wa June. Kiria kirakuhe mweke wa gucemania na network na investors age na kuyonera mieke ere kuwa ya wonjoria thini wa Murang'a County. Mieke ta County Industrial and Aggregation Park kuria Kafati, SMEs Park, Export Processing Zone kuria wena mweke wa agro processing na mage maige. Kuyandikithia ta delegate hihinya *267*21# orege hihinya *267*21#. na marehi no shiringi 10,000. Murang'a Investment Conference 2025, unlocking Murang'a as an industrial hub. Muthikiriria na mwiroreri wa Kameme TV. Umuthi challenge ito etagwo kneel and squat, kneel and stand. Kneel and stand ugo gorona turahuthira variation ithatu. Uyu ni beginner, mundu tamenyerete kumika, ugaturia maru ukakrogama. Ona kene mundu menyerete kumika, kirona akihuthira weights marieri. Ugo cio variation iru gihota kuhuthira, no huthire weights na no wiki utari na weights. Ugaturia iru soko karogama. Ni njega muno ni guguteithia na glutes, igaguteithia na core, igaguteithia na maguru, kumiriria hinya wa maguru. Ino niyo challenge ito ya wiki ino. Give it a try. Ugurona tugituria maru indireka itari na weight kwanjiriria konani kinyete gikiro kiaya. Ugo tukoro tuweka challenge ino itagwo kneel and stand. Ugakinya mbere masenjia maguru. Weka kuguru kurio, usipo basenjia weka kuguru kwa modo basenjia. Ugo kuguru weka kifo igano kuna kifo ikoni. Igano kwa tuwa. Nitega moro na maguru, nitega na mugongo, na the whole core. Tuliweka robo, ni wasitengeni na core yako. Na core yako kurukubu haha, inagutegemea mashine tutaka hip flexion muscle, hip flexors muscles. Nitega moro kwa ugo. Hiyo ndio challenge ito ya wiki ino. Migelie, tutuleo kwa. tugacokeria guku thiini wa Kameme TV tugithira benda kunyitanira nawe ni njura rigwa atiriri twitagwo homukana ni gukunogithia turakunogithia aca by the way ni kunogora mwiri by the way nigetha ugikoma by the way ni uri wakorwo ugi exercise ta thaa ici wike o tureka ucoke urikie withambe urie sapa yaku by thaa imwe tondu tukurikia by thaa imwe ugukoma ta kana no gukira wega video tweka kana yo challenge tukumika tukirikiriria tondu ni tugukorwo tugikiona uria practically twi haha mundu ranjuria ati noni anjira ati ningwika atia ciero ciakwa ni cigwika atia ati nigukorwo ngikona ni ugukonoka ciero yes kweguo ti thako ni niguo ndahuma but let me ask you nani njue ni mumenyaga mundu no ahote indo itingi umiza mwiri kugiririria nguraro ri by the way nigetha tuthie mundu ekaga atia tondu andu ngene maguraraga ungienda kugiririria nguraro number 1 tiga gutenyerera kwa jiku ya shuma abo ajiririe na wira weight yaku ya mbere number 1 weight ya mwiri abo menyere weight yaku ya mwiri tiru ngioka gym no gunegere kilo 10 wike squat nayo guo yes uge ni ndito muno ukujira atia dute yes neguo no mwire waku we unge umenyera ndugiota kuruta
Uranyita mwiri waku ndurejira ati nguruta rutire kiro koguo nyukota gwika nacio. Number 2 warikia gwika exercise wimenyerie kamutugo wakota go stretch. Okay, ora twatamburukire indo. Koguo number 1 oko nikiambire urajiriria uhoro wa workout. Tiga utenyerera indo ndito, tiga utenyerera weight. Boy. Ni ugakinya hau. Yes, ni ugakinya hau. Ona ithuĩ ndiramenya as time goes by tukinya hau twanjie kuingiria tundu tunini twa weight. No tha ici ambumenyere mwiri waku, wamenyera mwiri waku, warikia exercise wandeka ithatu kana ithano, uga stretch mwiri waku wega ukahorera. Ni uguo. Riu tuthe hari engi uguo. Tuguthiaga riri etagwo fire hydrant. Ino ni njega muno kwanja kwinyara ricito. Ni njega muno na glute. Ino ni thondeka glute wega muno na ni rahutia core muscles. Rĩrĩa mwaigua glute mukamenya ni njikarĩro. Koguo mwaigua glute especially mudada ukakwĩrĩria. No korio wewe mũrathime teithwe twethagĩrĩra. Mwaigua glute ukakwĩrĩria. Ndiye kana ndironeka wega. Ngwĩciria nĩ megũtwĩra gĩko. Rĩu kuma hau. No atwĩ sawa ngwĩciria twĩ sawa. Hau uga stretch kũgũrũ nja ũguo. As wide or the farthest ũngĩhota. Ũgacokia thĩinĩ. Ũguo. Ici nĩ cigũkonoka biũ ciero. Ingĩkonoka rĩu weka ũguo. Mwĩroreri nona haha kanyama-inĩ gaka nĩ kwanji kũigua nĩ hanji kũhĩa hĩa. Ici nĩcio tutaga glutes. Na number 2 nĩ rahutia ha. Rahutia ko. Koguo stability yaku nĩ haha. Ukoya iguru uguo fio ona kuya tu uguo ona ungihorera uguo nyawaji kuigua hanyu waji kuya. Yes. Cokia thi. Utureka ici 10 mwena wa urio 10 mwena wa motho. Na mundu doesn't matter ukuya hanini atia kana hanene. Ndiramata kuringana na uhoti wa mwiri waku na urito wa mwiri waku. Kwe mundu ringi father stangihota kuya ni hau. Na no hega. Na hau ni hega nawe ajiriria na hau. Urongihota guthii iguru fio. Athie. Atire bara thi hau. Ni hega. Twanjiririe. 10 mwena. 10. O kuguru twanji kuguru kurio. Yes. Twanjiririe 10. Iyo ni imwe. Tukagaruruke. Cokia tu iguru guo, cokia thi. Tu. Tagiri kurora mbere. Ni undu wa one. Mugongo munyiginyigi waku wena bata muno. Koguo gika. Tugiriria mbere. Tiga kuina mugongo muno ndikanoge ngingo. Karogo rorete mbere. Cio ni 3. Tuthie. Cio ni 4. Tuta straight. Uguo. Ithano. Ugacokia na thutha. Tuthie. 6 straight. Tuthie 7. Good job. Tuthie 8 mwiroreri. Tigeti igire. Nyana igire. Ya mwisho. Good job. Horera. Ino nĩ wega wĩna band. Yes. Ruo ngĩkorwo wĩna band. Kwa iria twĩtaga stretch bands cia gym. No ũte gwĩkĩra haha maru-inĩ. Haha ũguo. Kanyita magũrũ mothe merĩ. Ũgũthi kuoya ũguo nĩ rata gwĩka atĩa? Nĩ rakũhe resistance. Eno ũritũ ũrongerera. Tũthi kũgũrũ gũkũ kũngĩ. Tũthi straight. Tũthi straight. Na angĩkorwo wĩ mũciĩ na wĩna ka dumbbell ka kilo 1 kana kilo 2. No ũgekĩre haha. Ala. Ũguo kanyite hau. Na wakanyita nĩ ũkũhota gũthi nako. Okay. Sawa. Haya. Kũringana rĩu na fitness level yaku. Tũthi kũgũrũ gũkũ kũngĩ tũnjĩrĩrie. Ĩyo nĩ ĩmwe. Ngasha, wewe waji hizo ni donkey kicks. Turathi na njoo. Uguo. Hau. Atheru. Ni sawa. Haya. Tuthi na mbere. Oni uguo. Iyo ni imwe. Iyo ni igiri. Ithatu. Good job. Iyo ni 4. Good job. Rabere. 5. Yedo inamirira muno nyodo wa gigo. 6. Good job. 7. 8 at 9 sikinya 10. Good job. Gwiciria hana waigua kaundu guku ahogwo. Yes. Iyo ni uma target itu. Aha. Ewe ngitreka itagwo iteke ria dongi to traiko. Ya digiri. Ya funda. Itagwo ndoye ya funda. Ya funda. Nda kendo twitaga donkey kicks. Uguo digiri kana funda ikagiteke. Riu hara ndĩrenda ũnoti mũno hena bata. Nona coro ĩno yaku ya iratu. Coro ĩno ya iratu. Enda ĩrore ciringi igũrũ. Ũkĩgũtha kũgũrũ, coro yaku ya iratu ĩrore gũkũ igũrũ. Tarora demonstration yakwa. Nona. I see. Okay. Ũgũthe igũrũ. Koguo ũkaikia iru thĩinĩ, ũkagũtha igũrũ. Ũgaikia iru thĩinĩ, ũkagũtha igũrũ. Haya. Ũguo. Yes. Oni ũguo, yes. Iru thĩinĩ kagũtha igũrũ. Thĩinĩ ndĩrageria ndĩrenda force ũgĩcokia thutha ndĩrenda hinya. Yes. All right. Thĩinĩ ũcokia na hinya. Tũraga cigana? 10. Okay.
Twanjĩrĩrie. Aya. Twanjĩrĩrie. Tũthi mwĩroreri. Twanjĩrĩrie. At 1 2 cio nĩ ithatũ tha igũrũ 4 oni ũguo 5 6 that's 7 8 9 cio nĩ 10 good job haha orera yes twĩgĩre kũgũrũ gũkũ kũngĩ o ũguo tweka kũgũrũ kũu kũrĩo tũcokere mwena ũyũ ũngĩ wa ũmotho o 10 okay twanjĩrĩrie wewe bora aya twanjĩrĩrie aya tũthiĩ ĩyo nĩ ĩmwe 2 3 cio nĩ 4 it's not donkey kicks yes 5 oh 5 6 ũguo oi 7 ũguo 8 9 twende ya mwisho 10 icio nĩ 10 kama mekĩrito ndito nĩ rĩrĩ nĩko ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri wĩ mũciĩ wĩmenyerie kũmba kũhũthĩra mwĩrĩ waku andũ aingĩ makona excitement ya kuga atĩ ũthiĩ gym wanjĩ gũtenyera ũhoro wa weight mwĩrĩ waku nĩ ũritũ mũiganu wa kwanjĩrĩria na nikaona andũ aingĩ makĩenda ũhoro wa weight heri kuchukua weight yes cuma nĩ hũthũ mũno kũringana na body weight nĩ nditũ makĩria kũhũthĩra mwĩrĩ waku nĩ kũritũ mũno makĩria ũkĩra kũhũthĩra weight body weight ti hũthũ haya kuma hau twarĩkia fire hydrant na donkey kicks okay nĩguo rĩu ndĩratũingĩre rĩrĩ tũthondeke haha mũgongo exercise twĩtaga glute bridge okay glute bridge nĩ ta gataraca ndugude maĩ tondũ ici nĩ ti hũthũ ekinya benyo nĩ mwĩroreri ũrĩa tũgwĩka yes ũguo twĩ hau ũguo ngomete ũguo no wĩigĩrĩre moko maku haha nda kĩrĩa ndĩrabatara wĩke nona haha thĩ ĩno nyama yaku yothe ĩno njikarĩro yaku yothe ũkamĩoya igũrũ ũguo igũrũ ũgacoka na thĩ magũrũ makwa ũngĩrora njikarĩte matirĩ straight nĩ ngũnjĩte koguo haha njikarĩro ũkoya igũrũ biũ ũgacokia thĩ ũkoya igũrũ ũgacokia thĩ ĩno nayo nĩ njega mũno na mũgongo na core na glutes na bado nĩ gũgũteithia na gũkũ mwena wa hamstrings nĩ kũhota gũ stretch ũkoikia igũrũ ũguo ũgacokia thĩ okay igũrũ ũgacokia thĩ cigana cio tweka 15 15 ndigũcia nĩ ũkũremerwo ke tuone 15 ndũngĩremererwo mwĩroreri 15 angĩkorwo ndĩwaigua nĩ challenging mũno no wanjĩrĩrie na 10 between 10 kana 15 koguo wĩtware na pace yaku no nicireke ndĩmũikarĩra hanini magũrũ hau oni ũguo moko no igĩrĩre haha nda-inĩ kana bara tiga kũmĩiga thĩ okay nyendaga rĩrĩ nĩwona wega kũigĩrĩra haha nĩgetha nginya rĩrĩa twakinya handũ twanji kũigĩrĩra weight nĩ ũrĩkoragwo wĩ comfortable kũnyitĩrĩra weight ciaku haha igũrũ koguo igĩrĩra hau rĩu ndĩrenda ũkĩoya igũrũ ũgathrust up ũgacoka ũkoya igũrũ ũgacoka thĩ ũkahora tũgerie ũguo oni ũguo ũgacoka thĩ kahora magũrũ me sawa kwa andũ mamĩtaga glute bridge kwa angĩ mamĩtaga thrusters nĩkĩo ngwĩrire nyamũ ici nĩcirĩ marĩtwa maingĩ mũno kwa mũndũ gũkora amĩandĩkĩte glute bridge kwa mũndũ kũmĩandĩka hip thrusters koguo ciothe no ũndũ ũmwe koguo atĩ cirutagĩra kũ ciagũteithia mũno mũgongo lower back yaku wa mũnyiginyigi na thutha nĩciragũteithia mwena ĩno wa njikarĩro citũreta glutes na bado nĩragũfamen gũkũ magũrũ maya haha ici tũciĩtaga hamstring nĩ gũcaria marĩtwa ma Gĩkũyũ ma indo ici ciĩtagwo hamstring na gaka gatwetaga squamby nĩ rĩtwa na Gĩkũyũ yes tuendelee 14 rĩenda 15 mwĩroreri ngeri 10 between 10 na 15 15 mũndũ wĩna mathĩna ma gũikara thĩ tondũ ndingĩ maikara thĩ magĩa na thĩna wa lower back yes no ĩmateithĩrĩrie na ĩno mũndũ wothe kwanja wĩna thĩna wa lower back exercise cio mũthĩ 100%. Okay. Koguo thĩna wa lower back no ũninwo nĩ ku exercise. Yes. Need tugaga tena Gĩkũyũ. The witness. Kana wanarutĩra wĩra wĩ mũira. Wanarumenya. Okay. Kana he thimũ ĩngĩ yugaga atĩrĩrĩ ũtakanyuire ndamenya kerita. Niĩ njoe kerita. Okay. So nĩ ndarĩ na thĩna wa mũnyiginyigi. Aha. Ĩtagwo lumbar 5 discs. Okay. Ndiahotaga kũinamĩrĩra.
Oh really? Ingĩekire ũũ. Oh. Njĩkĩte thaa ici ndingĩekire. Na nderetwo nginya nĩ mandagĩtarĩ ndikanageri kũinamĩrĩra. No rĩrĩa ndamenyire bata wa gwĩka mazoezi. Ndathire kahora ũguo ndĩrakwĩra ũhoro wa body weight. Na nĩkĩo na ũndũ ũrakorwo ndakwĩra thaa ici. Kwĩ andũ aingĩ maigaga atĩrĩrĩ. Ũkoe mũceke mũno. Nĩ ũkorwo gĩtrain. Nĩ ũtrainaga kweri tondũ tu expectaga matrainer. Matrainer othe makoo mahana. Ni maweida. Koguo ũngĩkorwo wĩna thĩna kwanja wa mũnyiginyigi no hote kwanjĩrĩria kahora na mwĩrĩ waku na nĩ ũkũhota kũrecorrect maũndũ maingĩ ma mĩĩrĩ itũ. Advantage ya tũkorwo nayo nĩ atĩ mĩĩrĩ itũ nĩ hotaga gwĩthondeka. Nĩ ĩthondekaga. No ũgũteithĩrĩrie. Yes, bata nĩ ũmenye harĩa ũranjĩrĩria na mũranjĩrĩria nao na mũragera gacĩra karĩkũ. No nĩ tondũ ningĩ watenyerera nĩ ũgũthũka makĩria. Na nĩgetha tũthiĩ exercise wengere nĩguo o mũndũ nĩ arĩ goal yake. Si mũndũ othe ũrenda gũtinia kiro, atĩ mũndũ othe ũrenda kũhana ũũ. Koguo no wĩke exercise ona itegũtũma uigane ũũ. To nginya tũikare ũũ nĩgetha twĩtĩkĩre atĩ nga wĩna hinya. Kana kwĩna andũ anini mũno mena kamwĩrĩ kanini na kũngĩra no mena hinya kinya kũngĩra. Koguo goal yaku nĩyo ĩna bata. Wenda gũikara atĩa? Koguo know your why utananjĩrĩria. Know your why. Thank you very much. Menya gĩtũmi gĩaku gĩa kwenda gwĩka mazoezi nĩ kĩ haswa. Okay. Yes. Nĩ gũte kiro nĩ kuongerera kiro kana no gũikara ũguo wigage ndĩ sawa. Nĩ ndĩrahota gũtenyera no nyambate kĩrĩma to kwĩ andũ bado mathiaga gym hiking. Nĩ ũndũ wa wathiĩ hiking we ũtekĩte exercise. Magathangu igũrũ. Ũragia. Ũcoka ũgamba kũgaragarie. Rĩa tũgarie. Yes. Exercise ĩtagwo no ya mũgongo ũmũthĩ ngugĩte tũradeal na mwena ũyũ ĩkũrũkĩte na thĩ. Okay. Ĩno ĩtagwo single deadlift, single leg deadlift. Nĩ ya mũnyiginyigi. Deadlift ya kawaida mwĩroreri tumĩkaga ũũ. Ũngĩrora mũgongo wako hana karĩ metha. Kahutia thĩ ũguo ũkarũgama. Kwa angĩkorwo wĩna cuba ya maĩ teno ona ya rita 2 no hote gũcokera ũguo ndĩreka. Waikũrũka thĩ ũgacoka. Ũngĩrora maru makwa na gĩthũngũ tumĩtaga easy knees. You ease your knees. Tukalock maru. Nĩ kũrĩ clock ũguo ndiko clock. Ũroketi ũguo. No ũkamaiga me easy. Me hanini atĩ kaũndũ kekete atĩ kekũnjĩte kidogo. Arafu ningĩ ngingo yaku karora mbere gĩthũri gĩaku gĩkaima na nja mũgongo waku wakorwo wĩ even. Kana karĩ kametha. Ĩyo nĩyo deadlift. Kainama ũguo kainamũka. Mũndũ wĩna thĩna wa mũgongo ũguo. Mũndũ wĩna thĩna wa mũgongo ĩno nĩ ũgũteithia gũ strengthen mũgongo waku. Okay. No ũcokerere wega. Nĩkĩndĩraigua gũkũ kĩrĩa. Na bado nĩ kũgucagia hamstring na kũgucia calves. Okay. Rĩu ũngĩmĩka stiff nĩ kũrĩ stiff legged. Stiff leg rĩu ũguo ĩno nĩ ya haha. Rĩu ingĩkũnja ũguo magũrũ ũguo. Oni ũguo kũnjĩte. Rĩu ũngĩinama ũguo ũkũmĩigua haha. Tageria. Mwĩrora itageria ũguo. Magũrũ maku ndũkaine maru. Ũhinye maru manyitane biũ ũguo. Tageria kũinamĩrĩra nginya thĩ. Ũkũmĩigua haha na gũkũ. Inama. Nĩma. Nĩgwa ngũrani. Koguo ĩyo rĩu ũngĩka ũguo ĩra deal na hamstring. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkũnja maru hanini. Ĩrahutia kĩ? Ĩrahutia mũgongo. Tũgũciĩka ciothe igĩrĩ. Tondũ tugire tũra deal na ũhoro wa mũgongo. Na mwena wa nathĩ. Koguo tũkwanjĩrĩria nĩ ĩrĩkũ? Twanjĩrĩria ĩrĩkũ? Twanjĩrie na stiff leg kana back. Tũiguta stiff nditũ. Wanjie na ĩrĩa nditũ. Twanjie na ĩyo nditũ. Koguo twĩka ĩyo trigger nĩ stiff leg. Magũrũ maru makoro manyitanĩte stiff leg. Rĩu ndĩrari gũkũga na gĩkũyũ tũngiuga na gĩkũyũ. Umia maru. Ũguo. Umie maru. Wamia maru to nginya ũkorwo ũnyitĩte kĩndũ reke njige ĩno kando. To nginya ũkorwo ũnyitĩte kĩndũ. Inama kahora ũgeri kũhutia ciara ciaku cia magũrũ. Ũguo coka ũkarũgama. Na ndũkamaizen. Yes. Ndũgakũnjũre iru. Koguo okorwo nĩ iru rĩaku rĩkorwo rĩhana ũguo ndũgakũnjũre. Rĩnyitane biũ. Okay. Nĩ tũgwĩbundithia gĩkũyũ wega. Tũgwetha mũtonyi atũtonye gĩkũyũ wega. Ikũrũka thĩ coka ũkarũgama. Nĩ ũkũigua kũrĩa rakũhutia haha. Ya target. Nyama ĩno na haha. Hau no tũrĩ at your back. Yes. Mũgongo always. Rĩrĩa othe rainama ũikagia gĩthũri gĩaku nja, ngingo yaku ũkarora mbere. Ũguo. But they form ni ngumu haya. Ũguo. Coka rũgama. Tũĩka 15 nĩguo. Aya, okay. Cio nĩ 3. Aya. Ndigũkũiya. Tũthiĩ ya kana. Mwĩrori ngwĩhoka nĩ wanyita ngũrani tũthiĩ na mbere. 5. Ngwĩhoka nĩ wanyita ngũrani. Maru maku makorwo me stiff. Kũnjĩte biũ ũguo. Wĩiname. Nĩwona ũrĩa ndĩraikia. Haha nĩ waistline yaku kamĩikia na thutha. Gĩthũri gĩaku gĩkaima nja. Ngingo yaku ĩkarora mbere. Waikũrũka thĩ ũkahutia ciara ciaku cia magũrũ. Coka rũgama. Ũguo. Sisi warĩkia 15 ũnjĩre.
mwiroreri 15 peke yake cia hamstring na calves ino cio turahutia ngari cigana 15 pana 12 13 yes ingĩ igĩrĩ 14 igagingo igoro nĩ ũndũ aha one ũguo ivo 15 good job always ngingwe karora mbere nĩ twarĩkia rĩu ya haha na ici gakere gagetwo gakere gakere nĩ karĩkũ ĩ nĩ kau kanĩgo getwo gakere mwĩroreri gaka getagwo atĩa katigo gakere tũtarĩrie gakere tondũ squibiti ritũ nĩ rĩa kũhoya kanĩgo gakere nĩ gakere atirĩ bara mwĩroreri nĩ agũtũrũnga kuma hau ũrĩa tũingĩre mũgongo haha thutha konyo rĩ thĩna wa mũgongo ndĩrenda ũrore ũrĩa ndĩreka mũno haha waistline yaku ũmĩikie na thutha ona ũmĩikie na thutha irore na thutha biũ feels weird I know it feels very weird kwanja kũrĩ arũme ũmĩikie na thutha ũguo ndĩramĩikia na thutha maru maku nyona maru makwa ngũrania ya mbere tũgwĩkaga maru ma mbere makũnje biũ maya nĩ ndaregeria nona ngũrani rĩu kuma hau gĩthũri gĩaku kiume nja karĩ kwĩyamba ũreyamba arabu ngingo yaku ũrore mbere ũgaikũrũka thĩ ũkahutia ciara ciaku cia magũrũ kana ũkahutia thĩ coka rũgama ũgacoka rĩngĩ oho ũkarũgama rĩu ĩyo ũrahutia mũgongo direct ũyũ nĩyo deadlift rĩu we nĩwe tũrahũthĩra nĩgetha mũrori ahote gũkuona wega na nĩ example ũguo haha thrust back kia thutha bado ũguo perfect ũgĩikũrũka isn't your knees on your kahutia ciara cia magũrũ cikarũgama straight so that you take off the tension on your guo ikũrũka thĩ rĩngĩ coka rũgama straight yes tũthiĩ na mbere 15 peke yake icio nĩ igĩrĩ ĩno nĩ ya gatatũ 10 hau nĩ hega biũ icio nĩ ithatũ icio nĩ 4 icio nĩ 5 ndienda kũnja magũrũ mũno wakũnja magũrũ mũno maru waca ũikũrũka thĩ ũguo ningĩ waikũrũka thĩ mũno ĩtuĩkaga ka race coat oni ũguo icio nĩ 4 5 iguo ya thatũ mũgongo wĩ safi mwĩrori ngwĩhoka nyota kũnyita fomu ĩyo 7 nĩguo tũthiĩ na mbere ngeri 10 kana 15 ũngĩigua nĩ wenda kuongerera kaũritũ kanini no nyite kĩndũ ta gĩkĩ cuba ya kilo 1 kana kilo 2 nĩ ũkũhota gũikũrũka nayo thĩ coka rũgama nayo ĩyo nĩ gũgũteithĩrĩria aigua baka icio nĩ cigana 10 tukinye 10 kana 15 tukinye 10 mwĩrori nĩ atindĩke icio 5 nĩ mamenya nĩ ngwenda haya tũtigĩtie ani tũrĩkie no twĩke challenge yes atirĩ bara nĩgetha rĩrĩ tũtikarengwo nja nĩ mathaa haya rĩu mwĩroreri challenge ĩno itũ ngwĩciria nĩ ngũtarĩirie rĩu tani ngũhũthĩra ĩno ĩta weight ĩno ngũhũthĩra ĩta weight nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga goblet squat arĩa mathiaga gym ngwĩciria mũrataũkũra ndĩrageri kuga goblet squat tũnyitagĩra haha na nĩ kũrĩ ĩngĩ twĩtaga rack squat nĩ dumbbell igĩrĩ ũkanyitĩra haha igũrũ na kwĩ ingĩ ciĩtaga rĩu bado nĩ dumbbell ũkanyitĩra haha thĩ kwangĩkorwo kwenda kũhũthĩra ũritũ wa kĩrĩu no ũhũthĩre cuba ya maĩ kana ũhũthĩre dumbbell okorwo wĩnacio mũciĩ no angĩkorwo ndũrĩ tũrahũthĩra gũikũrũka tu ũturie iru tũikare ũguo ithuĩ tũkũmĩka rĩu na kaũndũ ngũrani twanjĩrĩria haha mwĩroreri ũguo karĩ gũ squat turie iru rĩa mbere turia rĩa kerĩ kũgũrũ gũkũ gwaku ndĩrenda kume haha gũke haha gũthiĩ kũ ũguo ĩrwo nĩ ngũkwĩra gĩthondekako pelvic kuma hau ũguo coka thutha sawa mwĩrori ndĩrenda ũgerie ũguo bado no challenge ĩyo tũreka nĩ handũ tũrageria kũmĩ advance hanini no ĩkorwo ndũkũhota thiĩ na mbere ũguo tũgĩkaga ya mbere ũguo no karũgama ũguo no karũgama nina nonsizi kũrĩkia tũreka tu igĩrĩ ndĩra gũikia nonsizi harĩa mbere hanini tũthiĩ igĩrĩ cia mũico twĩ haha tũthiĩ good tũthiĩ ya mũico oi Jesu haya pole twende balance is where the trick is orĩa ndaigĩte last time niĩ ngoragwo mwena wa kibo niho ngona gym no nĩ thiaga mĩciĩ-inĩ no train nĩ drainagĩra andũ mĩciĩ tarĩu kĩroko nĩ ngoragwo kũndũ kũingĩ mũno nĩ ngoragwo nĩ ũkũnyona Kiambu Road nĩ ũkũnyona Lavington nĩ ngoragwo na andũ
thia gutrainera mucii ko mundu agibatara program ya gutrainera mucii no njaririe kando atote guteithania niguo ni ngatho muno ni gukana ni njui ora turathiriria ri ni tu tugo progress kahora nigetha tugithondeke miri riu ucio reke tugaki riu tutiacina ke tukari tondu ni hori riu thai ici kwanja ni wota kugwa ni wahuta okontweka hamwe ginya kiambire ginya mwisho please wethime muno kiri uraria nige ndukarianie ni wa ban muno kideki tuna point ino no uke gym kana no uthi no workout hard toguo tureka ha mucii no hote cruise 400 kana 500 calories so ke uthi wikare thi handu ndeka tu 15 urie 2500 cia calories koguo ni wira bure wahura calories maita matano na kwaja kindu koguo ria clean kiongagira calories muno ni sukari na kamunyweso bas turekie mundu ogwe thiru rathoma mohoro muthi ni mukunjira ni urathomera mohoro nigetha kiharirie na mohoro ma thaa imwe nigetha tuthomerwo nie tukona na muthenya wa mwambiririo tabarira ni ahumuka ngihoka te heka undu woya ga kunogora mwiri waku nigetha tutigire at least ona kuigwa we are flexing ni wega muno makiria tuna muthenya wa mwambiririo ngakwendithia weekend njega na holiday njega nigwendete muno makiria thank you very much tuna muthenya wa mwambiririo sindio it's a wrap. It's a wrap. Yes.